Mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte gĩkĩ no kĩambĩrĩria nĩ amu ĩkũthiĩ o ĩkĩongererekaga nginya ihinda rĩtoĩkaine. During this season, we have periods of heavy rainfall. And that's why we occasionally issue heavy rains advisories, which are supposed to be used together with the forecast for planning purposes. Gũkinyĩra rĩu hathara ya mũiyũro na matuĩka iria icũngĩrĩirie ikuũ cia andũ mwena wa Chesogon na gũthũkangia indo ciao kũrekwo icanjama ta ici no ikũthiĩ na mbere kuonekana kũrĩ arĩa maikaraga ndere-inĩ cia njũĩ na ndemu iria ciuraga makĩria. On behalf of national government, we have already responded and sent support in terms of food and non-food items to support all the affected families. As we talk right now, over the weekend, I want to say all our dams are full to the maximum. We are doing, there is spillage already from Masinga and the, all the way cascading it down to Kiambere. Thirikari yugĩte ona gũtuĩka athuri maitũra nĩ mabetwo kĩbarũa gĩa kũmenya nĩ arĩkũ marĩ ũgwati-inĩ wa mũiyũro na matuĩka ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũria mũingĩ wambie kwĩbanga na tene. This morning, our Principal Secretary for Interior, Dr. Kibicho, has put out a cable to all county commissioners and regional commissioners in the country to work with the Ngao infrastructure across the country to ensure that we move all the populations in mudslide prone areas to safe places. I am talking about Murang'a, Taita Taveta, Elgeyo Marakwet, West Pokot, and we are looking at the counties of Garissa, Tana River, and parts of Kitui, where we are likely to have certain challenges. Matata ma mbura no marete kĩrathimo kana kĩrĩro na kũrĩ arĩa mendete kũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie morĩtio kuoya mweke ũyũ kũbanda mĩtĩ. Let's take advantage of this situation to plant trees. And of course, observing the physical and social distancing, taking precautions in the context of COVID-19. In our homes, in our gardens, in forest, let's do tree planting and make use of this occasion, as well as take precautions. The message we have for our people is this: please heed the warning, listen to what the leaders are saying, move to higher and safer grounds. That is our message. Mothe kenda ikũmi nĩ atĩ andũ matikoe mũkana ũyũ nĩ itherũ nĩ amu thaa no ĩretara. Mbura nene ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkiura kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ ciũkĩte, akenya arĩa maikaraga kũndũ kũrĩa gũkoragwo na matuĩka mahinda kwa mahinda nĩ morĩtio kuoya mweke ũyũ na kũthiĩ kũndũ gũtarĩ na ũgwati nĩ amu kwĩgita nĩ kwega gũkĩra kũbonia. Ngĩribotera Inooro TV kuma cikaro-inĩ nene cia ũthimi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.